Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera metha-inĩ na Kagoni channel-inĩ ya Monica Kagoni. Tũraranĩria na Joy wa Macharia, nĩwe mũini wa rwĩmbo rwĩ ngumo hamwe na ingĩ rũĩkaine ta mũndũrũme kĩea. Joy, waruta cuma hiũ nĩ ũracokire ũraruta rũngĩ rũrerwo ndũkonete ũkinyĩte. Tũinĩre hanini hena gũkorwo nĩ ũkũinĩte ũhoro waruo. Rwanda kwithina gordo kana tokinyite matu-inĩ mwari wainaga nĩgũkinyaga akerorera ta rũciũ rwa kwĩra gũthiĩ Ngai nĩaramaraka Ngai nĩaramaraka. Wĩinĩire rwĩmbo rũu kana wĩinĩire ya message ya ruo nĩkĩ? Message ĩyo rĩ character ya hudhiri ni mwitu koraki ya rumene mahinyĩrĩrio mũno harĩa ha mũndũrũme kĩea ũro nginya ikare ũkĩbalancaga kae nĩ gĩũkĩmeno mũno so boro nyinire mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ ũgĩ gĩcagi nĩ ũkanĩro nĩ menyana na maspons nĩ agĩa mbia ta mũgũthi igoro na takingĩ akariganĩrwo Ngai ũcio ucio okay fine Ngai ndagĩgũteithĩria atĩ ũkĩmunyamunye athuri ene no kana atĩ Ngai ũrĩa tuanagĩra arĩ oho na ihinda rĩaku nĩrĩkinyaga no na ngomo ũcio ũragũteithĩria gwĩka maũndũ mau nĩ akinya handũ waremwo nĩ kũmũhe kĩrĩa we arenda agakũgarũrũka. Haya, reke tũke hau Joy, we mũirĩtu mũnini tondũ kĩhenio nĩ ũthiũ no ndĩna right ya kuga ũguo. Ririkana ũrĩa wambĩrĩirie interview yaku tũkĩgerekania nawe we ũrĩ o wĩ thĩinĩ waku. Ĩyo nĩyo culture ĩrĩa airĩtu ona anake no mũno reke tũhũthĩre airĩtu tondũ character yaku rwĩmbo-inĩ rũu nĩ mũirĩtu. Culture ya sponsor. Nĩ woka Nairobi rĩngĩ nĩ warĩkia college ndũkwenda gwetha wĩra waga ndũkwenda kũiga biacara hihi ndũkwenda kũgeria kĩndũ ũgĩe na kĩo wone kana kĩo kĩu no gĩciare kĩndũ ũkwenda sponsor. Nĩkĩ sponsor rĩ hena kaũndũ andũ aingĩ mũno matarĩ mara understand. Sponsor ndũngĩakinya mũhiki kana mũirĩtu nĩ gwetha sponsor nĩ maũndũ maingĩ mũno matũmaga mũirĩtu ũcio eke sponsors. Niĩ ndĩra support tondũ niĩ ndĩkĩrĩ na family yakwa no ndĩrauga ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marahanĩka. Wa mbere mũirĩtu ũcio tokorwo rĩngĩ ndarenda kũnoga ona hanini nyoga gũkũ Nairobi ndarenda gwetherwo na gĩcunjĩ kĩnene nĩo marĩ hau nĩkĩo ũramainĩra aingĩ marenda kũgetherwo kũrĩa matekire matahandire. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ disappointment cia marriages. Wakorwo mũirĩtu ũcio nĩ arageretie biũ kũrora mũkingo kĩu no mũthuri ũcio nĩ ũrĩa wa maguagu nĩ maguagu marĩa ũkũinĩire ndikwenda kĩgo kĩu no maita maingĩ nĩ andũ kũgũtara kwarĩ wĩra mandũngĩnjĩra atĩ gũtirĩ na mawĩra gũkũ Nairobi. Kwĩna mawĩra maingĩ mũno ona no wambĩrĩrie nginya kũiga gathoko kanyeni mboga kĩ bla bla na gũtirĩ mũndũ wambagia kũrĩ igũrũ tũrĩ othe twambĩrĩria scratch tũrĩ othe ona kamũira njũkĩte kũu gũtangatha niĩ nĩ ndathomeire ũcaruni na gũrĩa atĩ gũcaruni nĩgũgĩa na handingĩ tofauti kono you keep on trying ona gĩkorwo nĩ waga wĩra ũmũthĩ tiga gũkoma atĩ uge atĩ rũciũ atĩrĩu we tondũ ũragire wĩra kama sponsor rĩu awĩigagĩria ngiri ĩmwe ũmũthĩ ũcio kwa ũhoro wa ũndaya awĩigagĩria ngiri ĩmwe ũmũthĩ ũcio awĩigire igĩrĩ ũkona wĩ mbere rũciũ akũrĩhĩra nyũmba mũthenya ũyũ ũngĩ ũkona nginya nĩ mwambia gũkomania nake ũkegwatĩra mũrimũ either ũkue kana ũtũre thibitarĩ wĩkagĩrwo maĩ na baibu kana agakũraga agakũgarũrũka ũguo akona gaka rĩu karĩcia tondũ ndĩrakahe mbia icio ciothe acoke agacoke kanyanĩke Kilimani ũguo na mwana wena nĩ akua. Na nĩ tuonete airĩtu aingĩ mũno magĩkua na njĩra ciĩna iriga na kũngĩ nginya ũgakora maũndũ macio ma wendo nĩ culture tũngĩhota kweheria kana nĩ ingĩrĩte mũno. Niĩ ndĩrona nginya twĩ thikũ cia kũrigĩrĩria niĩ harĩa tũkinyĩte niĩ ona nyambĩtie rĩu ngwatanĩra kwa na Ngai nĩ mwathani agĩkorwo bibi ona nĩ gũka tondũ rĩu ndĩrarora rĩrĩ kita tene rĩu ũhoro wa ihiko na ndĩna rwĩmbo rwerũ rwetwo ndĩrwetwo taitũ no nĩ rwa ihiko
tene ihiko cia tene na cia thikũ ici they are not the same. Hena ũtiganu. Ona rĩu ona tiga rĩu cia tene na cia thaa ici. No na kĩhiko gĩa cucu wanyu na guka wanyu na kĩhiko kĩa mamu wanyu na baba. na gĩaku ena difference itahana ona ũtangĩhota kũmenya. Rĩu nĩkĩo ũrona ta rĩu aya mahikire ta rĩu ma 2000 hau ona ũngĩrora wega rĩ icio nĩcio ihiko iria nũmu. Rĩu ithuĩ tũrahika rĩu kuma 207 hena problem ona ti ciothe no nĩ kuga ndĩrauga kũringana na niĩ hena problem ihoi. Ũgakora atĩ mũthuri ũcio ona na mũtumia ũcio ndaraiganĩra kĩhiko kĩu kana mũtumia ũcio ndaraiganĩra na mũthuri ũcio. Yani hena maũndũ ona itarahota kũmenya marauma nakũ. Ũkona mũthuri ũcio ena ũyũ ena ũrĩa nena mũtumia atigire nyũmba. Rĩu nĩkĩo ndauga hiko harĩa tũkinyĩte rĩu gũkĩrĩ kiwanjũria rĩ nĩ ũritũ mũno tũkorwo tũgĩcenjia. Tucoke haha ũrainĩra mũirĩtu ũyũ ũraigua nĩ sponsor. Hihi niwe ũbataire kuga aca harĩ mũndũrũme kana no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ responsible nĩ mũndũrũme ũyũ nĩ ahikanĩtie akiuma gwake nyũmba athiĩ oĩ nĩ ahikanĩtie kana nĩ mũirĩtu ũyũ kairĩtu kanini goka ka approachwo nĩ kamũhunjia na kamũhunjia na mũciĩ nĩko kagĩrĩirwo nĩ kuga aca kana nĩ marĩ erĩ o mũndũ ena kaũndũ karĩa abatiĩ gwĩka. Mũthuri ũyũ nĩoĩ ena responsibility cia gwake mũciĩ although amwe marakiuga nĩ marĩkĩtie kũrera manange mbeca ici mũtumia ndangĩnine wika mũtumia ndangĩnine wika. No rĩu rĩ ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ ona mũthuri ũyũ nakiuga ũguo ndaraimagine kairĩtu gaka no kamũrehere mũrimũ kana ona kamũbangĩre njama ĩko indo ciothe. Mũirĩtu nake akariganĩrwo atĩ mũthuri ũyũ ena gwake na nake no amũrehere na mĩrimũ kana amũrage. Tondũ kisi cirĩa nyingĩ tũkoretwo twĩ nacio nĩ cia tũirĩtu tũnini tũroragwo na watuire wega ũkaigua nĩ mũthuri mũkũrũ mararĩ nake mũirĩtu ũcio arahana ta ekũrega relationship ĩyo nake mũthuri amenya mbica ciothe waganangĩte na ũmũragire ũyũ mũhiki ũcio. No at the beginning of it mũirĩtu nĩ abatiĩ kũmenya atĩ ena rũciũ rwake nĩguo tondũ na tarĩu for example andũ nĩ mahikanagia nĩ ũkũigua na mũthuri mũkũrũ nĩ ahikĩra rĩngĩ kau angĩkorwo mũndũ ũcio tũgĩkũhikia arakũhikia nĩkĩĩ mũreka nake. Hena kaposta ndĩronete kandĩkĩtwo we mũthuri arahũrĩra merumu na kairĩtu na mũthuri arahũrĩra mũtumia thimũ akamũria kana nyũmba ĩkinyĩte ha mabundi nĩ mekĩrire dirisha we umekaa tu umelala hapo wĩkwo maũndũ wĩheo ngiri wĩinũke kana magana nawe nĩ nyũmba araka nawe nĩ mũtũ na mũtumia wake. Andũ matiaga kwendana kana bla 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 no ũkĩingĩra thĩinĩ wa relationship nĩkĩ wathiĩ gwetha he wendo ũcio wathiĩ gwetha disappointment cia tene kana wathiĩ gwetha wendo kana kĩhiko wathiĩ gwetha kaũndũ atĩ we mwene nĩ ũgwĩtĩrwo na wĩmbere andũ na nĩkĩo wonaga tarĩ wĩirĩtu aingĩ tarĩ Nairobi-inĩ agĩtĩkĩra aingĩ nĩ mararega mũno kũrehe endwa ao ũrĩa amenya na mũrehe hau ira gũconoka mũthuri ũcio rĩngĩ nĩ mũkũrũ no na angĩkorwo ena mũkũrũ wothe na nĩ mwendanĩte no ndiragĩ support ũguo no nĩ kuga ndĩrwo nĩ andũ arĩa rĩngĩ makĩhikanagia marĩ akũrũ rĩ angĩkorwo biũ nĩ ũramenya biũ nĩ wendo na nĩ ũkũhikana nĩ mũgũthiĩ nginya kũrĩa ciaria well me have no problem no angĩkorwo biũ nĩ ũramenya nĩ waste their time ona kaba ugĩte nĩ give and take mbeca nĩ gũkama mĩaka igana akagũtũria wĩthĩ mĩaka igana. Haya Joy nĩ waria ciĩgiĩ ihiko na ũrĩa ihiko ciĩna mathĩna maingĩ na ũrĩa ũrutĩte rwĩmbo rwĩgiĩ ihiko hihi no ũtũcamithie o hanini tu rwĩmbo rũu ũrĩa rũrathiĩ rwĩmbo rwerũ harĩ rĩingĩ rwa ihiko no kwaria ngwarĩra ndingĩgeria rwa ihiko ndorete no nyine rumu no video itigarĩte wamacaria ndĩ na ciũria nyingĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ ũthuthuria ũrĩa njĩkĩte wa ihiko ici cia rĩu ngarigwo kaicama wa kĩhiko wathirako ũkatanjĩra nĩkĩ gĩtũmĩte cũcũ akirĩrĩria ngai tondũ tũiguaga nĩ kũrĩ araika mbara tũkaigua nĩ kũrĩ nginya araika arĩa marangĩraga ũmũthĩ twagũthaitha ũcugurikĩre mĩciĩ itũ tũcagũre rĩrĩa mwĩrĩ warũgamĩrĩra ihiko. Wow, very nice. Mũraika ũmwe tu arũgamĩrĩra ihiko ũrakira ũkaigua andũ nĩ mendana
barabara nimeko matina ikarani na wiki matigana kandi moragana muthuri ni oraga mutumia kana mutumia ni oraga muthuri na ciana aikio irimaini urona taru kumira ri ndaruhe in 1 month kana 1 month kana kunyihira haya Joy ole video irahari audio audio haya Joy ni ukuona tariri ni waruta Kea ni wacoka waruta waitherero kia Murang'a Cuma Hiũ ni ndurona tutarahe nyimbo ici time ciambe cikinyire ucoke urute rungi kitige rwimbo ri rwimbo ruheagwo 2 to 3 months 2 to 3 months nigetha rwimbo rukorwo kinyire andu aingi at least but ni guthia rwimbo rukari okay fine tikuregwo rukagwika wega so what you do okorwo rwimbo taru rwiri ha iguru ndo wari taru ndaruta waitherero kia Murang'a I mean Cuma Hiũ ni agire guthio wega ora ni mwe nda expect ndona ini hit si ni reality no riu ri rutikire wega ugo kire ndekire ri ndarukushire na itherero kia Murang'a ndarugira ni rwekire wega na the moment mundu ekuona waitherero kia Murang'a hari YouTube ri ni ekwenda ruru ngikarura koguo mundu ni apusha but you have to kuheona your fans time mehe I mean mamenye rwimbo ru atiriria wathie ndaci rwimbo ru ni ukorwo na mamukirie ugikana na rwimbo rwathi ndaci ukaina andũ othe magakira hiyo song ndwaruheire time wega kana ndwarupromote wega na taru Cuma Hiũ ngithie uguo mweri wa mbere wake rutini wega ona nginya aria marahurira nginya na guku thutha mariga sasa hiyo inachezwa aje no riu ria ndarupushire rwaithero kia Murang'a tondu nimende waithero kia Murang'a makenda kumenya ki Cuma Hiũ uguo nyimbo ni citindikanaga o we ugitindikaga nyimbo ni irehaga Joy ngagu ina mbia ta mwici tajia kile orania uguo ndio witia jinsi kigiru orani kuigua ruo ukirea rwimbo ri gutire kindu gitarihaga wira gutire wira utari Kothuru ni nona riu ni ndambirie wini ni undu ni talent no ngiokaga na kumbere rwimbo ni rurembia nurihaga ona ri talent ri nyimbo ni cirihaga but nigetha rwimbo rurihe no nginya rupromote no nginya rumenyekane nigetha na wena wi muini wa gospel ni uretwo ni makanitha wini ni uretwo ni ugupromote atia no gushare taru ni ndena YouTube na ndamera ndio subscribe bla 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 aje wa machere na ni ukurihira tondu reje na rege ona account na nginya guthakirwo radio-ini na TV-ini mundu ni amekaga kiria friends na tangazo ugathie ukamwira ni ndena rwimbo rweru ndenda ujike kandu kamagie kangie mutangathia ni cheze continue ni cheze kirosa simie ande meje muno mathakirwo nyimbo uguo no nginya nawe ri ume ningi kindu kiega nikio kiendagia nona ungitinda ukigia mutangathia kiega mimi cheze sijui nini yakuru karwimbo ruru karwi naki athaki igwe ringi ni thege no rwimbo rwega rwimbo rwega rwendetie nginya andu ni makwambia na gugwitiria kuigua karia Joy wa maciri arutirio karia ng'ania arutirio kega rwimbo ru ni rwega na tirwagana ringi thikũ ici nĩguo marecia nete nĩ ruo rũkwendia ruo rũraria no ngĩkorwo tarĩu rĩngĩ rwimbo rũu nĩ ũgũkĩaga na hanini itha ciao twĩna ciana tũrarĩa na kana gakwa na nĩ ngenaga mũno na rĩrĩa njĩkĩrĩte rwimbo gwakwa nyũmba mwana wakwa dansaga nginya rũrĩmbia na rũngĩ rwekĩrwo nĩ ũkuona nĩ karathi koguo nĩ amenya rĩu nĩ rwanja rwimbo rũu mwana wakwa agĩthikĩrĩria we nĩ ũgũconoka wĩũrie kĩũria kĩu no na gĩkorwo ndwĩna mwana nĩũrĩtuĩka kana wĩ anti wa mũndũ kiugo kĩrĩa wagwetiria anga ũkiuga atĩrĩ mwana wakwa igua nĩ akaigua kau raigwo ndathi amecemania mama amecemania ũguo no nginya nawe ũhũthĩre ningĩ ona twĩna andũ akũrũ ta maitũ tarĩu tondũ niĩ ndikĩrĩ cũcũ wakwa na guka akwa nĩ makĩambire kũhurũka Ngai amĩige handũ hega no andũ acio akũrũ magĩthikĩrĩria rĩu na tiga andũ acio akũrũ mamuai na babanĩ megwĩtĩra mwana ũcio nĩ megwĩtĩra ciugo icio cia mwana ciana icio kana gakwa nĩ gekindĩrĩte ndakarembe kana no waganu no rĩu arekania ciugo bũrũri mũgima ũkaigua kana no waganu ningĩ rĩ ũmenye hena waganu ũngĩ kĩrĩte njama nĩ kũrĩ kawaganu kega
no ndirakiuga andũ magane no rĩu thikũ ici tũkinyĩte rĩ na tũrĩmbo tũu twakĩrĩ nĩ tũraria no hitha ciugo ũcihithĩrĩre nĩ ũndũ wa ciana na andũ arĩa marathikĩrĩria no ndũgaconoke atĩ no umĩrĩte mbere ya andũ hĩndĩ ĩrĩa werwo ũine rwĩmbo rũu rĩu niĩ ona ingĩumĩra mbere ya kanitha ũguo niĩ ndingĩconoka kuoina ciuma hiũ akĩrĩria arĩte ona mũhunjia ũcio angĩcuhi hau akristiano megũkĩmũrĩra nĩmamwĩrĩra ningĩ ona itherũkia mũrara ngwatanĩro yakwa na Ngai nayo we itherero aya Joy wĩ mũciari wĩ mũtangathi wĩ mũini na macio nĩ maũndũ very demanding utangathi wĩini nĩ Joy nĩ ũrĩthiĩ kũina ũtukũ ũrarĩa ũkĩina na wĩ a mother and a wife balance agate kajuga niĩ korwo hena kĩndũ Ngai yaheire na nĩ njokagia ngatho nĩ supportive family mũthuri wakwa kana gakwa ona family yakwa yothe my sisters and my brother na my mom and dad they are very very supportive in such a way atĩ niĩ tarĩu thaa ici tarĩu ũnjĩtire ndakwĩra nĩ ngũka tondũ nyuma free ũndũ wa mbere kĩrĩa mũndũ ekaga you create your own identity atĩ kuma thaa ici nginya thaa ici ndĩna mwana wakwa kuma thaa ici nginya thaa ici yani wĩra waku in short rĩ ndũgakorwo atĩ mwana waku nĩ handũ agakinya nginya agĩkampani yaku ndarona ona wĩikarĩte hau ndarona weta wĩ mũndũ ona wĩikarĩte hau thimũ-inĩ nginya ndarakwarĩria you must create your own time atĩ kana gaku wĩikarĩte hau karamis my mom kwani ameenda wapi tondũ nĩtũmenyerete gũikara rĩu nginya thaa ici ndarigwo arigwothire tondũ niĩ nginya thaa gwakwa nyuma thaa mũgwanja kuingira hau tukiona yakirira mũndũ no rĩngĩ nĩngĩthire gũthũkũma ũguo na my husband nĩ akĩoĩ nĩ ngũthiĩ ona nĩ andũ maraga hiha no problem na my mom nĩ akĩoĩ ona kĩngĩmĩnũke na kamũtu na nake ndangĩthũra ngamĩnũke na kamũtu nĩ thithino haya ngĩka research yaku nĩ he karwĩmbo njemanirie nako ka Queen Jane ainĩte akauga atĩ arata kuma kwĩraga ũtigane na niĩ tondũ ndingĩtuĩka ndĩ mũini ndingĩtuĩka mũtumia aini mũtumia mũini kaingĩ monekaga ta matangĩiga family na matirĩ mĩtugo nathire kũina ũtukũ ndaci kĩrabu akoneka ta tangĩiga mũciĩ rĩu reke gũcokeria nĩũkoe karisati yambĩrĩria ũmoria atumia ao mahana tuko pa ya perfect kengwire kile wikaga riko yule andũ meciragia atĩ Joy wa macitoni na gospel secularly they don't care na ngeiga mũciĩ ndiyo mentality ya umire ku no reke ngwire aini a secular airetu we have I don't know twina beautiful family tondũ rĩngĩ nawe no nginya wĩmenye no tingĩ mewe kana gakurubu kaikanene matiwe no reke njuge mũndũ ningĩ no ũrĩa ũreretwo nĩ mamu wanyu na baba ũreretwo nĩ aciari it matters a lot aikorwo mami nginya thaa ici no anyambũre rĩu kwambĩra mũndũ kũringa akĩanga nĩ wacokeria mũthuri you do you think you are mami ũrĩa mũndũ nĩ ũkũringana na ũrĩa ũreretwo mũciari waku na ũrĩa we na mũthuri waku mũikaranĩrie tondũ niĩ na mũthuri wakwa we are best friends ona before wĩcithie mũthuri wakwa nĩ ũkũmĩoca nĩ BFF koguo no nginya mũkorwo na understanding atĩ niĩ nĩ ndĩmũragia uma nyũmba thaa igĩrĩ cia kĩroko nĩkĩ tondũ ndamenya no arĩtũrehera mũtu koguo na niĩ ndamwĩra nake ndĩna proof niĩ ndĩna poster ndagĩthiĩra gũkũ cirĩ poster ndamonithia ũguo rĩ ndakupeleka no tuge mũndũ wa kwĩhokeka no ũrutaga poster cia tũmaheni nake no menya no nginya arĩmenya no nginya ũrĩ post andũ ngĩkĩra andũ atĩ Facebook atĩ nĩ wathi kũmai no nginya ũkorwo wĩ mũndũ wa kwĩhokeka nĩgetha wĩgĩ nginya kĩhiko gĩaku wega mwana waku ũrerithio kũmari rĩu niĩ Sundays every Sunday nĩ hakikisha onokorwo ndingĩhota gũthiĩ kanitha ndĩna mwana wakwa na twĩ out hiyo lazima kana ũraire ũkĩina kana ũraire ndaremwo nĩ gũkĩra rĩngĩ no nginya twambe gũthiĩ kanitha andũ angĩ nĩ megũtheka hau nĩgetha maheri no nginya twambe gũthiĩ kanitha wanyu nĩ rĩ Catholic wa hasi viazi mamani Madrid Triza okay Maria kanitha wa kerĩ na wĩ wa kwaya no magĩthia mũndũ wĩra na no kwĩ mũthenya ũmwe ndathire ngĩgũbatha akĩhunjia na mũndũ ũmwe kĩandainamire
Ndio kwa daru ya tere. Niĩ na ciana ciakwa. Niĩ no nginya nĩ Christian. Na mwana wako. Na mũthuri wakwa no nginya ndĩmũhe time. Nĩgetha nake ndagatuĩre atĩ tondũ ndĩratuĩkire cerebu ndĩramwagĩra gĩtĩo. Gĩtĩo gwĩthĩ tigũragwo na mbeca. Na nĩkĩo gĩkũigwo na kĩhiko. Joy, thĩinĩ wa wĩini wĩra waku biĩt ũtangathi wĩini nũ ũroraga igũrũ kauga ũcio nĩ role model wakwa? Niĩ ona nĩ wamũgweta mũtigaire Queen Jane. Baya mwĩrĩ handũ nĩ nyĩmbo cia Queen Jane. Niĩ ndirĩ ndakinya ona ndiuga atĩ mũndũ wakinya hau no nĩ ndĩriragĩria nyĩmbo ciakwa. Nĩ ndoraga nĩ thikagĩrĩria Queen Jane nyĩmbo ciake. Ndauga nĩ korwo no kũhotekeke Ngai anginyie kĩwango kĩu kana rĩngĩ ona ingĩenda kũhana ta Queen Jane no Ngai ndagakĩnjoe na ihenya ningĩ ndakinya. Na kũndũ ũrathiĩ nĩ gũikaranga nginya mĩaka ya bonathi. No rĩu nyĩmbo ciakwa ingĩenda mũinĩre wakwa ona nginya ndikae kwagana no nyĩmbo ciake ona angĩkorwo nĩ inaga nĩ ahithaga. Ingĩenda niĩ kũina ta Queen Jane. Haya, hĩndĩ ĩno mũtigaire Ndemethio arakuire nĩ maraugaga Mwathani amũhe kĩhurũko gĩtathira. Tũrĩaga tore. Nĩ maraugaga favorite yake yarĩ pin number. We harĩ icio wĩinĩte favorite yaku nĩ ĩrĩkũ? No augire favorite yake yarĩ pin niĩ favorite yakwa rĩ nyĩmbo icio ciothe no nĩ mũndũ gũcagũra. Nayo ũgĩkĩrora John Mwangi ena nyĩmbo nyingĩ mũno. Niĩ ndirĩ ndĩrarĩkia kũina. Niĩ rĩrĩa rĩu ngakua nĩguo mũkauga favorite yake. Na tũtingĩmenya ũtatwĩrĩte. Nĩ nyendete rwĩmbo rũrũ ndĩrarutire rwa ndũkona tũkinyĩte makwĩnĩ na Sumahi. Na Sumahi icio nĩcio wĩiguaga wainire wĩrutĩire biũ. Sumahi because now yarĩ experience ya nyendete. Kuma haha tũrĩ mĩaka ĩtano ĩgũka wĩna mĩbango ĩrĩkũ Joy? Hihi wĩna collab ũraina na mũndũ kana? Kwa ihinda rĩrĩ ndiambĩte collab cio tũbangĩte na andũ blabari gũtinda ngĩmagweta no igoka surprise ĩna cio tũbangĩte no kwa ihinda rĩrĩ ndĩramba kũact gũika nĩgetha ona ndĩnjijenge nĩgetha ona gũtigana kinya handũ mũndũ kau nĩ niĩ ndakire ona gũtuĩka kwĩna andũ arĩa manyitĩrĩire mũno wĩra-inĩ wakwa angathi arata my parents na family yakwa yothe no rĩu mĩaka ĩtano harĩa ĩrakinya niĩ ona ndorio atĩ mĩaka ĩtano kenda kwĩona niĩ harĩa Ngai akwa enda njurie nĩ ta enda nyambare no Ngai ndendagĩra mũndũ Ngai ndendagĩra mũndũ Ngai ndangĩtĩkĩra ciũria Joy. Nĩngaganĩte mũno. Haya, mũini ũraina thaa ici mũini ũrenda kũruta album ya mbere ta Kagoni tiĩ kana nyine Ngai. Oh my goodness. Thaburi nĩ aremire. Mũndũ ũrecũrania kũina kana ona nĩ arutĩte rwĩmbo rwa mbere? Wĩini ti ũndũ mũhũthũ ũrĩa rũmeciria na wĩini nĩ ũndũ andũ mabatiĩ kuoya na njĩra ĩngĩ nditũ mũno. To gũkĩra uge atĩ nĩndĩrarĩa maembe nĩndĩrarĩa no nginya wĩcirie ciugo iria ũgwĩkĩra ũguo na wĩini nĩgetha ũkinye hau kamũira ũthiĩte studio rĩu niĩ before niĩ nyingĩre kwa Maina Afro Country rwĩmbo rwakwa na icio nĩ advert igĩrĩ wĩkĩrĩte rĩu wĩini wakwa rwĩmbo rwakwa rwambaga kũgera moko-inĩ ya aini atatũ kana arĩa rĩu nĩnjĩtĩkĩtie rĩu piu mathi manjĩra Joy ĩko tiga gwĩka ĩko nĩngwenda kũmenya manjĩra ũguo nĩkĩ koguo niĩ rwĩmbo rwakwa nĩ niĩ songwriter na niĩ nĩ compositor no nginya nyambe nyinĩre mũndũ ũngĩ aigue ta rĩu rĩ niĩ ndathia nĩndarĩ school of music nĩndathomire kidogo tu ya music twĩrwo atĩ nĩ mwarimũ kaũndũ karĩa gatikandũragia nginya ũmũthĩ rwĩmbo rwa ũkĩruta no nginya we mwene wambe ũrũe no nginya we mwene wambe ũrũe atĩ rwĩmbo rũu nĩũrenda gũtinda ũgĩcokera wĩine rwĩmbo rũu nginya rũrĩ kũingĩra meciria-inĩ na ngoro-inĩ yaku to kũina wanje wandĩke script ũcoke ũthiĩ studio ũrenda kũrekodi ũrĩa rũrĩmũ nginya na ndwĩbangĩte rwĩmbo rwakwa ona ta rĩu iria bangĩte kũruta next ci haha ndĩna audio thimũ-inĩ yakwa na no ndĩracithikangĩrĩria ngĩrutaga mahĩtia koguo
woinire ti undu muhuthu gwatu no nginya bado ona hoya nginya kirira kuri acia kura kana andu ake he's my friend kana andu ake yecio maino nduboro nduguthire luguthia atia na wakinya hare iguru waruta rwimbo tiga kwona sereka nigiitaga mundu ni acihagia tiga gucuio na nigiitaga riu wona waruta rwimbo wakinya hare iguru niguo riu ukugia tumundu kingi turakwenda wikaire tu ndio ndio wa macari ni gathakai ironi ngani ni gathakai ati guku iguru kwina maguru kwina marakugucia magucokie thi tiona kiria ona hena andu marenda kugurukiria image uwo woke hau wicuba tigana ona wonio woka kwaja waini ni kumenya ni kuri joy ni kuri hikia thaka ni kuri arume meibia ni kuri andu yani uiwe handu ngai wene ni kuri thingi ni kuri thingi aru kire we principles no koro e mundu mikindire kuna wena mitugo ogo tu tondu keru ungituiria andu aria othe mana ruta nyimbo skai tugacoka yo mundu ucio niora niora completely na gutire kundu araigika ni kwaga ku ni kwaga gwikira tumaundu tunini turia tungira muteithia ndu aruci aya Joy riu tondu we watinda ukirehe matangatho haha na ndurarihira nawe gwĩ kĩndũ ũkũndĩra hena rwĩmbo ndĩ shareholder rwĩtagwo Ngai Mũtana. Aca rĩu ndũrĩ shareholder tondũ ndũrĩ mũgeithie hau. Shareholder mũndũ atuĩkaga shareholder tũrĩkanĩire nĩ ũrangeithia tũrĩkanĩire nĩ ũrangeithia rũrũ ũrarĩ atĩa nĩkĩo wĩna mbeca ta mũici nginya ngeithi cirehaga mbia Ngai Mũtana. Ngai Mũtana rwĩmbo rĩu rĩ ndũkĩhũrĩra Ngai Mũtana nĩ nyingĩ rĩrwa Hira Maina Kamuhunjia ũkareka hutagia ũguo na nĩ producer wa metha-inĩ na Kawone so yes nĩkĩo ndĩ shareholder no tũgeithie no watũgeithia na Robert Wagakure geithio rĩngĩ nĩ wamũgeithĩtie nĩ ngatho mũno Joy nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ nĩ gwĩtĩkĩra gũka haha metha-inĩ nĩ gwĩtĩkĩra kũ inspire tũirĩtu tũnini ndakuuma kũrĩa Njithatũ rĩu he mũndũ ndĩrauga ũkauga nĩ arenda gũtuĩka atĩ ndĩrorwo Ngai kende mere matiũrĩte mũno no nduike role model maũndũ-inĩ mothe kuma harĩa ngũĩ nginyagia enda hoithagia rũthari nĩ ngwĩtigagĩra gũkũhũrĩra thimũ nguona watokũnjurĩria aca ndigĩtĩkia ona raigũkĩra igũrũ ta gũthũka nĩ Ngai no thengiũ mũno Joy nĩ gwĩtĩkĩra gũka thengiũ nĩ kwaranĩria na ithuĩ na waruta rwĩmbo rũu rwerũ tũtigagĩcoka haha no nginya tũngĩũka na mũkagũra nyama ndirĩ na mbeca tawe nĩndakena mũno na nginya nĩ kũhe kanya kau kwarĩria andũ hena mũndũ onokorwo nĩ inspire no niĩ njugaga niĩ ndingĩtuĩka role model wa mũndũ tiga kwĩ mũndũ ũrĩa ũrenda niĩ nduĩke role model wake so hena mũndũ aigua kaũndũ rĩngĩ kamũteithia ũguo na mũndũ wothe ũrenda kũina kana mũini niĩ ndamendera mawega na Ngai amambararire piũ piũ amarathime haya thengiũ mũno Joy asante ĩno nĩ channel ya Monica Kagoni tũkĩrĩkĩrĩria akorwo ndũ subscribe ĩtĩkĩra gũ subscribe ũcio tuma nake etagwo Joy wa Macharia subscribe nĩ kũgũtha kanyamũ kare kare kandĩkĩtwo subscribe bagana no kagũtha subscribers aingĩ tondũ we nĩ ũĩ YouTube gĩthiĩ ndamera rĩu mathi harĩa ũguo Monica Kagoni Monica Kagoni hena kanyamũ kare ndi haha ũguo thĩ wakwa in fact kandĩkĩtwo subscribe kangengere wa subscribe haya ngatho cia mwanya nĩ ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtwĩrorera ngatho cia mwanya nĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtũhe support yaku ngatho cia mwanya nĩ kũrĩ mũkawa wa Sagas barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Thika nao nĩo tũgũtirihĩra nĩ ngatho na nginyagia hĩndĩ ĩngĩ nĩ njĩtagwo Monica Kagoni na nĩ ngwendete mũno bye bye